no mutindikane tondu kanju nayo ni kwirigithira mundu maniuru muno na ni kigagia kaundu keho nditiguo no mugitindikane githemba kiriku githemba kiu no rigo nake mundu uyu ri uyu roro rake na no yo rari guku kwa kire ri musiria kwa Freemason ri kaina problem na Ngai ndio kanitha-ini aga ni wira wake wenterite uguo ria guo kumenya atiriri Ngai ndokagirwo githemba kiu arageria kugirira Ngai amenye na ciana na mutumia na andu wao ndorire komanda ate kuigua wega na ramberie ndironete bendera ya Kenya imbite iguru njuri mukuona amari ona ni ona no ona mungengora ku ngoro itane no ndimunengere ngari imwe hau mukue muthi mukerihe araberire hu atire mbeca cia kwendia kindu safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo kata tukihomoka. Asante sana etagwo Philip Kimani bado etagwo mukira igongona and the county council of Nairobi etagwo county council Nairobi county council Nairobi county Nairobi city county government ule etagwo county government of Nairobi wanamenyana yes na the one and only one commander in Kenya merire matigio futhi magire bia ciekaci bautirie live merire ndereketie kuona bendera ya Kenya imite iguru ngiathiritanaga andu arime kuona uria mathari mekatia mona rucio ni twetereire etagwo musiria kana morisia kana etagwo ucio tutigietereire ningi rucio riu ake wahunduke kuo agikore jemedari mwenyewe ni aguthiete kuo ni umuthi aguthiete kuo ndira arari kuo arathire nira aramatwarire riri Kabirwo kanini aratwarira komanda Kabirwo kanini nake komanda araiga atiriri ona andu ona ni mari ubuthi he marua twaheirwo ni Sonko makuga ati ithuĩ tutikanagerie kuriha kindu thiini wa county na marua macio twi namo riu nao ni mandike marua ma kurivoke uguo uguo Sonko amerite tondu Sonko ari gavana ndiga okorwo niguo gavana jemedarie na kira komanda na kiria ena point hau na Sonko aroka nake na araria na arauga nima niguo uguo commander aroiga ni oro ama ni ahetwo kindu gitagwo executive orders cia gukorwo ati ni exemptwo morisi ari arauga atiriri ona ni arenda kuona nyamu cio theru tondu he mukawa ukoragwo hau ina nera kinyeirwo nikuigua ati commander nera ugire ati ciringi milioni 10 ni nanzi araugire ciringi milioni 10 icio ndari kindu angĩendia magire hau ukomara ciana ciekaci meterere acoke meterere riu rikio ria megugitwarana no uria njui komanda ri kumainia gicandi nĩmegwa magũthire karanga matingĩika gwa komanda marahingire kũngĩ kũretagwo gakoa kwa Freemason gwa komanda matingĩika oro ũguo aca ũcio augire atĩrĩrĩ mbeca iria komanda angĩmanengera rĩ no irogote gĩko gũkũ Nairobi wega iciareta atĩ nĩ tũbeca tũnini nake komanda aramoria atĩrĩrĩ kana Nairobi igĩte gĩko nĩ ũndũ wake komanda rĩ nja wa bũrũri ndarĩ gũkũ nĩekwaunduka ũtanekerwo rĩ ũtanekerwo icegera tondũ gũtirĩ ũndũ ikorwo mũruta kanitha ihingĩtwo ndũyone no ĩrahingirwo ti kanitha aca ndiũ kana nĩwamenya ũguo Freemason is not a church ti kanitha ona mametaga roji in fact thiguo cietagwo rojes na rojes nĩ kuga atĩrĩ roji nĩ ta no roji ta roji ta ici kũngĩ no kũrĩa tu twĩkaga atĩ roji icio ciao nĩ special kaũndũ fulani no roji rĩu atĩ magĩthiaga gũthoma maũndũ mangĩ tofauti no rĩu kanitha ĩtuĩkĩte nĩ yacokio mĩrango nĩ ĩracokio mĩrango nĩ ya komanda no menye atĩrĩrĩ no nyende kwĩra arĩa angĩ mena makanitha gũkũ Nairobi ukiona cha mwenzako chanyolewa chako tia maji tie chako maji tondũ hatangĩũka ũndũ ũgũtuĩka atĩ nĩ hekuoneka mũhono either kuma kwĩ gavana we mwene
no mutindikane tondu kanjo nayo ni kwirigithira mundu maniuru muno na ni kigagia kaundu keho nditiguo no mugitindikane githemba kiriku kiu githemba kiu no rigo nake mundu uyu ri uyu urorura na no urari guku gwa kiria ri musiria kwa Freemason ri kai na problem na Ngai ndio kanitha-ini aga ni wira wake wenterite uguo ria guo kumenya atiriri Ngai ndokagirwo githemba kiu ageria gukirira Ngai amenye na ciana na mutumia na andu wao ndorire komanda ate kuigua wega ndaramerie ndironete bendera ya Kenya imbite iguru njui nĩmũkuona na mũkuona amari ona niona no ona mũngĩngora kũu ngoro itene no ndĩmũnengere ngari ĩmwe hau mũkue mũthi mũkerĩhe aramberire hau atirĩ mbeca cia kwendia kĩndũ mnasema milioni ngapi? Milioni 10. Mkuje mchukue mkitaka ikiwa cash. Kwa hiyo ya kule kwega. Tondu bandu mehura yoga choko gakorwo nduri. No nduri ucio ndange cieho. Komanda. Akorwo atari. Akorwo atari. Kwa iti twata turaga njera. Na nyoro nake guku no maisara aria. Ero rithi. Iti twaurire mirango kwa nyoro. Ari debito wake. Agithi na misubari na yudo akiurira mirango ko. Akiona kaingire ndakuingire wabici. Riu igoti tirio kana faini tirio ni igoti ri. Ni ciagire gukinyanira. Ni ciambire kwa gukinyanira. Riu kwa guari no tukuonage guku tugiciragia we sawa. We sawa. No korwo nduriki kanyamu nduri sawa no ningi ogwa rauga hena point very clear aikorwo he marwa mandikitwo ni governor na mandikitwo governor arugamirire kindu gitagwo thirikari ya county ya Nairobi kogo tisonko wandikire ni governor kogo ni wabici ya rugamirire ni wabici yo yandikire marwa macio kogo ri the only office ire ngerivoku riu uguo ri no yo ya governor no yo ya governor riu kogo mucio murisia ri utinda kiurura guku agitagia mbeca nyumba-ini cia kiria ri makanitha na kuria araigire ati komanda araugire atiriri tiwe wiki wandikiirwo ni araugire wega muno tiwe wiki wekire ati wandikirwo mandikirwo mari makanitha me maingi maki-exemptwo kwa makiri rates icio koguo na no kona nikio nyumba eno itarekaga atia itarariaga na onacio no ni maugire ni mekumazu for defamation Eme uyu buthia ari musiria buthia ari auto gatwara account ya Nairobi hathara nene ukira mbeca iria kumarogotera gari gutwara account ya Nairobi ndu areka ati mundu ucio ni mundu nerarehe itharu na Ngai ni kuona kuona arehe itharu na Ngai Yambite gutigirira na horo wa irabu riu umite irabu-ini ni ombe urure irabu no rogotithie giko ambe atige na maundu mangi mena makomba gukirira nyumba cia ihoyo atigane namo atigane nacio tondu riu ndungigituika ati tondu ati nyumba ya ihoero ri na ndi ihoero ri andu aria mathiaga guteithikira ngoro ciao kuu mundu ucio ena mutumia musiri ucio na tondu aturaga ururaga utuku family yake athondekaga thaa cigana ni mwana wa irabu-ini agithie kuga utuku no akari muthenya aca athondekaga family yake ri ndiwe arehe ithe kuona arehe itharu na Ngai ndirahutia raifu aya amna ndia monete kwa githori vote vai ningi akorete okanitha ingi agakwire kou agati bera inegene akanyamathima anako akanyamathima anako riu ithuĩ tũkwamba kũmwĩrorera oro ũguo na ithuĩ tũkũmũneana moko-inĩ ma komanda mageng'ane tondũ komanda nake ndokagwo na mbere kana na thutha kana kĩhuta atĩ kana mwena na mwena akoragwo akuonete tene no igwe ni muhure ni komanda na agacoka akarihwo akero agoka kuga ri mundu ucio narahuria urinde igwe tari roho waingira ona ni gucoka guka hura
Ria tumite komanda ndegere muno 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 tumite komanda ndegere muno watigane na komanda watigane na komanda ikoro komanda na marwari na mandikirwo no office ya governor maraugire magacoka kumurito duan ara marameria makoro marihite by 2020 kogo ni rucio na nikerega ni aracoka na kene kerauga agacoka rucio riu matigakionana mathi mamukore riu atige gukora andu ake ku mukore komanda mwenyewe komanda gatwakirisha uria kwagiriire tondu thirikari ino ya Nairobi ni tugiite muno niwe turorete iguru aria na musiria adiru nake ti kwaria kudiru there is a difference utirenda miario ni kudiru na musiria adiru na musiria eko ndegwete uikatete mundu ukite kuhoerwo kanitha thaa mugwanjari na uramuingatari ucio nake kurema ndio urakurema ukite kugira mbia ucio no nginya adirwo nake ana milioni 10 ndũngĩgĩkonengere mũndũ atĩ nyita atĩ ikia mũhuko thiĩ ũrakĩmũnengera na maratathi maku andũ aguo kũrĩha ũrakĩmũnengera nĩkĩ na nĩ wabici ũyũ yandĩkĩte no ũkire na marũa mangĩ marivokĩte nĩ atĩa matũikarire ume kwa andũ aya ũcoke ũthiĩ gwa komanda ona ndũkĩrĩ na hinya mũno kata mũĩ wega ũthiĩ gwa komanda komanda ageririe kweherio hau hakirema ageretio nginya nĩ reri ageretio akanginya na hingo ĩno nginya Wanjirũ arathamio hingo Wanjirũ athamagio nĩ marokĩte komanda akĩmererekei ndĩmwĩre inyuĩ koragwo ndĩmuonagĩra iroto-inĩ ciakwa inyuĩ na waonaga kwa my dreams na hiyo matakataka yenu mpeleke na huko ekolo Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Orode ndidaga ngikwira. Kunguru habugiki. Yes. Nĩnjendete kwariria mũndũrũme na kũmwĩra atĩrĩrĩ ndũkerutanĩrie ningĩ mũno tondũ no ũkorwo ũikaraga nakĩ na kunguru mundu utangikatia utangivugika na ni waigua ati ndari handu atathiaga nake thenema cia wendo na nginya mbugi wanyita na akamwikira maundu mangi maingi mega muno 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 no riu thaa ici ni athiite na agathie na ndamwire koguo na ndaramenya nginya kuri ari exactly it happens by the way riu no ngira nginya maundu maria andu moragia guku guo social media ini no kaigua mundu akiuga ati kandi mute unginya ukamaka kire kiratuma ciuria iria aroria tariu nyonire mundu ukuritie akauga ati muthuri wake wira wake ni muthuri mwega muno ni provider everything ndari kindu atekaga ta provider no ati ni muthaki wa Sudoku koguo ndimute gothaka Sudoku tini athakaga Sudoku mathaa matatu na hĩndĩ ndenda kwaririo andũ maragio nĩ maũndũ mena agio nĩ kĩndũ kĩu kĩngĩamugia hau you can imagine mũndũ maragio nĩ mũthuri atĩ no let me tell you reke ngwende ndirakwĩrire wega atĩ na thirikari nĩ kwenda intervene haha na nĩ kwenda gathikagĩrĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ kĩrĩa social media-inĩ ĩtagwo NSI kana ĩtagwo atĩa NIS ĩyo magathikagĩrĩria maikare mambĩrĩrie kũmenya atĩ nĩkĩĩ gĩgwĩkwo gwakinya nĩ ũhoro wa andũ gũikarania tondũ kata ndagwĩrire kwĩna kĩhinyanĩrĩrio kĩũru mũno na a lot of comparison na andũ marauga by the way na angĩ makorwo marĩ arwaru andũ mandĩkaga gũkũ social media they are sick nĩ andũ arwaru na nĩo we ũrenda kũrũmĩrĩra we wĩ nomo na wĩ coba nĩo ũrenda gwĩka ata kũbuata ũrenda kũbuata nwanyita na nĩ kũrĩ andũ very toxic na kwĩ andũ mathũkirie maũndũ mao na mendaga gũthũkia marĩ angĩ rĩu tawĩũria atĩrĩ kaũndũ very simple kaũndũ ona waguo kũria mamu wanyu kaũndũ mũngĩaria tu na arata a mũthuri waku o ũguo kaũndũ ũngĩmwarĩria we rĩu gegũkũ ũguo atĩ social media ũkĩũria nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩ thaa ici ndũkerutanĩrie mũno ningĩ rĩ Kristo ndarĩ kũraihu na gũcoka ũkũmwaga na ũranwo nake o ũngĩgeria gũtinda ũteng'eranĩtie na maũndũ ma gũkũ thĩ rĩu marĩa matangĩkũguna
matige guteithia asa matige guteithia tondu mundu atuite itua ndakwirire mukumenire agwitaga kiongo giaki kia jau anakuchukia tu bure yes na ni aguthuire na huyo mtu ndari undu atangika riu nginya gucambie gakeringi yes so na ewe hinyandiririe riu hau no igwa mundu maria mundu ekaga ni ndari undu atamwikagira nginya akamuria atiri ai konde nguhiteirie you just come let's talk yes ai mundu angiuma ati utamuhiteirie na agathi it means that from the word go they never loved you yes because rege na rege matonya thino ya miturire ya andu ogo size maundu na kugeria gwetha kindu gitagwo safety corner kana darasa we ko wi darasa tiguo guo ya kumuringia na ri mundu cia kiumo na thiire ndakwira atiriri muthenya ungi na ni wega na menya gutire mundu safe asa aria marahikania matire safe aria maikanitie miaka 5 megwatini aria maikanitie miaka 20 megwatini ona aria maikanitie miaka 40 megwatini kuria kwanyu na ngutura gucokagiria rugano ruu ri kuria kwanyu hindi ya thirikari ya Kibaki ri kadiga no roju ndo ya muthoni matiakiri kuingo yo no gitigane naguo arageria ndukana ukana twika wathie kwa wana ndeto icio na ni ungiateithirie mundu ri kuria kwanyu ri hindi ya thirikari ya Kibaki ri kwi mbia ciaumire ciaroereirwo muno ni athuri amwe mari okwo nangi ni mekite atia ni mahurukire mbeca igitio kuma Ngeretha ikinengerwa andu aria marwagira ki wiyathi nwanyita ikinengerwa andu aria marwagira wiyathi kuria kwanyu ri gukiumira mutumia omwe wari general akiringwo macio na hingo yo mana ciarĩ mbia nyingĩ ya thirikari ya Kibaki irarĩ indo ciarĩ mbeca nyingĩ mũno ciarĩ indo ndainda rĩrĩ mũno gũthĩtwo mita 2 mutumia ũcio kĩndũ kĩa mbere anyita mbeca ciarĩ cia kũingata mũrũme ambire akĩingata mũrũme akĩra mũrũme nĩ amũtiganĩirie agĩcoka akĩgũra nyamu ciitagwo bling na kiria ciitagwo ndui bete na bigathi wajita yes orio gitumia igire atiriri muthuri miaka-ini ya 76 ri around there ri yes na 77 na 78 ri ni andikitwo guku Nairobi na andikitwo wira witagwo wa messenger niguo andikitwo wa gutumagwo yes agikaga atia agikinyagia maripoti maria katia atumwo augire akiuga atiriri mutumia ucio kiria kiratuma ingate muthuri ucio ri ni tondu miaka-ini yo ri muthuri ucio ndainukaga ni ombanite 77 na tuoke bezo ya ndo katwetia ndikatuo tu na guku mbere na ku hakuhi tu vai tu sisi ko niguo ceimite yes ta imagine mundu kata urako punish ni undu wa mehia ma 76 yes na mwe mwaka wa 20 something yes niko igwa dakwira utire mundu safe asa yes especially for a man yes you are not safe you are going to toil ukwirutaniria wihurithanie wike maundu maria mangi mothe ukendia andu aya na ukendia ciana ciaku na ugacoka kwe winie utari uri utari taruhu wagite kwe ihinda rimwe ria gwikenia we gwikondu ati ucio ni waku wiki ugikondu no wikira wa ciana kana wa family totaraigua ati ndire handiri undu nginya niwe oreta mundu ucio kumuria ati ndethukia na ndarora ndiri undu nguhiteirie na kera andu aria angi akamera mundu ungikorwo amuonete ni amwire acoke mucie tene muiretu mwega muno na mumandu na mwendi ageni yes ungikimenya athiite nau ni mumandu na mwendi ageni ndukimenya you are supposed to be very careful yes because mundu egugwethera anything and they will go yes anyita na da athie
thia kuraihu nasa uthiite gukuraihu tondu ari ndege ndathia kuraihu no ime athie na America ti kuraihu tondu gukorwo waro arume koguo ti kuraihu angiuma athie Limuru niguo merirwo ni mundu witagwo uria wakarangatha gukorwo arume koguo urathie gukora ki arume no gwika atia no gukora ti utapata yes tapatana na wao na no wikore mwega gukira ucio uragitiga kana ukore moru gukira ucio uratiga ukore kerimo gukira ucio uratiga kana mugi gukira ucio uratiga no iguru rikirugama rikaiga wakorire u mundu rume was still a man koguo man never lose omoko mundu rume wathi na tiende kore maundu manene aguthie gwikira athie kutari uyu urethwo nginya thiteji cia bathi nginya kerwa hure report yes borithi ria ri hakuhi tiende mambiriria they are still moving in fact even ugekorwo na ni kublokete yes amekublock mundu tigire nyumba he mundu anjiria kinjira ari na girlfriend a girlfriend na girlfriend yo ri makambiriria ga situation ati ni mambiriria kuhana ta maraikarania but the girlfriend was not working wanyita ndekaga atia ndarutaga wira andu ani manage ndarutaga wira riu akimutigaga nyumba akimutiga riu ekou rorera TV akihura nguo agikatuma rutu ria mutumia ekaga wanyita yes na muthenya umwe ri handu akirihwo tubeca tubeca kindu ngiri cia ngiri 50 mirongo igana 5 akinengeretwo ciekeci anengerwo thendi icio ciekeci ri akiinuka nacio na agigethie na akiiga tuthendi o kuu nyumba handu atekuhitha ndahithite na agikira mutumia ni kawira njikire atia ndutire na ndarihwo madamu yake mwena ni sawa na ni hega muno na uhoro cio githirira hau the following day ri agiukira agithie wira kama kawai agitiga mbia nyumba akihahunduka tondu ni ahundukire hwaini ri ndakorire mbeca na ndakorire muhiki ucio nwanyita ndakorire mbeca na ndakorire ki muhiki girlfriend yo a girlfriend of 2 years yes maturanitie nake ndakorire mbeca na ndakorire ki muhiki agikiambiriria gugituiria what happened what happened na kindu kia mbere ndwi ni akimublokete ni amublokire na rire aumire ndainukire kwao the lady ndainukire kwao athire kundu kungiaga na gukwanga Eldoret ni kwathire kwa sister yako ikara na kuu wanyita ni kwathire agigituira tuiria nigetha akimenye uria gwathire nona haria mams ni hoi haria zima mani hau base hau bere igwicia ni hathirire igwicia ni hatui hara hendagio ni kiremu ungiakorire ngimugiria maithori hau ri kada ungiakorire ngimugiria maithori ukimuguragira omwe ndiamugoreire no kumugiria maithori tamwiria inuke ungiuria kiremu ri ngwicia no aririkane ndetwe tondu riu ri ni atwiririe ndeto eno na agitwiria wega na akimenya atiriri kiria giatuma mwiritu uyu athie ri na athie ri ni tondu wa riri she was pregnant yes ari na ki nada niohete nda na nderi ohete ri nderi the owner of the money waikarite nake miaka iri nyumba baikarite miaka iri nyumba no manditite miaka iri yes tiwe wari mwenenda nuona uhindi ukoragwo ngara uyu uhindi mwaganu taki ire tutigiturite kuria ithu tutiui yayo hindi ucio na nä maciarä na makikana kamå ndä kau gekuo akä rä mwana må nene nä må ndå må nene no ti må hä ndä exhauster nä wangä kå rä a karä we ti må hä ndä exhauster nä må hä ndä exhauster onake nä wa ngara
Ithero guara. Yes. Kire gatumire mwire tu ciake atia? Ore. Riu gicoka unjiri atiriri. Mahitia ma mwanake mari mariku. Mari mariku. Yes. We no mwire tuonete akatwo ni menda na kana akona ni menda-ine. Ona ni menda ni miaka iri. Yes. Ndamwirire inuke. Oka akejera atiriri. Kai Simon Makai. Riu the person ule wa muheire information. Ni mundu wa muiritu ucio. Relative. Yes. Aikamwira o niguo gwathi. Igwathire. Gwathire na kira kiratumire Ore. Jeni agithiire. Nigetha ndakae guciarira kamuhinde gwaku. Ndaenda guciarira muhinde gwaku. Kana mama kahia. Maya mundu akarutwo ringi agacokio ringi press. Na negaciarirwo. Ari no gya kwa mundu mugiria ma mundu munene. Mundu munene. Miaka yo ri. Itakio kuri akiri. Akone igwa agikundi ageithike. Ucio muciaro. Amenye ni tuwi what really happened. Enda history yaku kera kanyamu ka history gake. Ndio kana barabara wetagwo Kibukabus. Ndio miwe. Kibukabus acha. Kibukabus road. Haha gara. Kibukabus. Ndio miwe. Baba ta ufikia urugongori. Woi guoko gwaku kwa right. Hari na mukawa wetagwo T-zone. One na hau uguo. Kibukabus ekere hau. Yes. Uhindi ucio ri atari uhindi mwaganu. Waturaga ingi area utimenyaga kana oragirwo. Tenera Guineas. Don't push back. Don't push back. Don't push. Sana etago Muigai wa Njoroge. Ya nakukumbusha. Yes. Mbele haiko sawa. Siku sawa. Mbele kunaweza kuwa siku sawa. Kumetagamana. Yes. Kunaweza kuwa na mataswisi kule. Kunaweza kuwa na masiki kule mbele. Kwa hivyo ni lazima yawe ukue na wewe ukue unajipanga usahi. Ukae macho. Tondu rucio ri ruzondekagwo ni umuzi. Hatiguo maugaga. Niguo maugaga. Ni tondu riu ungigikira ukagute gukirehe thina. Ni na ndoreta mundu ngiakinagena. Hindi no atembura yurite. Ni raura gotuko. Hindi rigita gucererwo. Na ndikuywa ona ndari handu. Kaja kaiga we ndari handu. No ria mundu tumbura yuraga. Na akihura thimu muci. Akiuga bura akimoria ka ni kuraura. Makimwira ni kureka atia? Ni kuroira. Bura reke githandane. Reke yure. Ekura mathaa maigana? Meri. Akiwa ni kwa kinya muciiri. Kuria home. No anyita. Ayikora ni makomi. Ni makomire. Reke kwiraga maundu mangi andu mahuthahuthagio uguo ndimenyaga gitumi. He maundu menda waikaraga wiritho muno namo. Waikaraga wiritho tondu ni wega andu atugaikaraga tukimeraga. Ayikora ni mekiri atia? Ni makomire. Akihura thimu ya the wife. Yes. Ekirira. Ndekuoyo. Arugaga ni amehuria makiria ma maita 50. Nake. Kokora 50 mwe. Ni amehurira maita ma makiria ma 50. Atiriri ndwe ni utuko na arenda kukingira nyumba gako makingite. Kama kora to mekite atia? Katarenda kuingira. Egitine. Ndari gitine. Nyumba enja wa nyumba. Tondu we ndagikinyite hau arume age makinyite. Ati ni maingira na makahinga gate. Riu we ri ari o mukomboro-ini. Andu kwi mukomboro uyu wana muno. Ria muigaga nyumba ngari nja wa broti. Ona riko kondo koingi na gutikoragwo cimeni. Urihaga mathai. Na ngitio ndihingagwo. Wezi yako ucio ndo wake wa mwiri wa ucio ndo wako. Uri nyumba yo ri ndari thimu ya mundu ungi. Ndari thimu ya muire? Ya muiretu. Ndari thimu ya muiretu. Ona thimu ya muiretu aragikate nayo. Riu ando ndenda kwira arume atiriri.
Ndwe no le mone kugura ya nyumba. No le mone kugura yake ya nyumba. Korwo na thimu ya muiretu. Thimu ine. Korwo nayo. Korwo nayo. Yes. Nike kiratuma utuike ati kore kuwa we ati ndugikorwo na thimu ya muiretu. Ndagithia emergency ta icio. Urahura thimu ya mutumia maita 50 na silent na ndia komire. Na ni hinde mbura yakia. Na wija. We murango-ini. Gutire mundu ngikuhingurira nyumba iyo. Tondũ ciana nacio ni wengenya itikire na thimu. Koguo nyumba iyo ikaragwo ni we na ciana na muiretu wa wira. Na thimu ĩrĩa wĩnayo no ya mama. Acokire kuoya thimu 11. Rũcinĩ ciana rĩu ikĩharĩria. Nĩguo aroya thimu kũmũhũrĩra. Ngai ndakora miss calls yaku nyingĩ. Ati simu ĩ silent. Zimu ĩ silent. Thimu 50. Yes. No, maũndũ. Angĩkorwo gũtirĩ thimu ĩrĩa ĩtagwo ya kĩrĩa rĩ. Ya nyũmba rĩ. Tondu ndikire na bata tondu ciana ciaku ringi no nini. Uraga gukorwo na thimu ya mundu ucio ngiwe kuu niki. Urakorwo nake ya gwika atia. Ndi ya mahinda riu ta macio. Ya mathaa ta macio. Kayo rithie na hingo cio tugacere ukaetere kindu ndago. Atere tareke ngurie muthuri. Ni ati ungika na thimu iyo. Okorwo we mundu we ui. Ni ati ungika nayo. Riganagirwo hanini ukona we ui. Atiriri. Akona thimu ya muiritu ya gwika atia. Ona tondu mokaga andu acio mundu andikwo ona ndumenyaga ringi agithii ukora ni athire ningi ri ugatharia ukoya wengi ukerwa atiriri kana goka ndwera ndukiragwo ndikukona okona agakwina muiritu atiriri tareke ngwire ona hakirigo ndangurite ngikwira ati na ndiwe nikiwona maundu matari mucetho ndangikwira ndangurite na muiritu kwandikwo wira gwaku fatale u participate you are supposed to participate waki participate ati he mundu tarakuhe namba na githe tu gia futu orio ni wagu gukorwo na namba tondu tutirathimitwo ndu umwe gwaku no ukorwo tariu by the way wina andu ta 5 ukihurira thimu mwanake riu tocio ri ni kunegena aranegena araraire nja araraire ni undu wa gitumi kiriku mundu rari ha nyumba ni abataire kuria muka amurie ati amurie agire ku ekirire thimu silent niki akimenyaga ari nja atiriri tareke ngwire atiriri nyambe nguteithie ngwire atumia matiga nginya bathie giakana na akariganirwo kuko na thimu gwikira silent ri thimu no ekire silent tondu ekwendaga gukoma tigo koma hani ni kuna ndu mekiraga thimu silent to ni kwendaga kuhuruka tu weja of course how of course tondu riu ri handu ha kuhe thina ucio kana wira ucio wa guthie kwira muiritu na kindu kia mbere guko gutire mundu urakwira okere muiritu wamba uthikirire namba ningi andu aria mandikagwo nyumba icio kato nawe ndi uwi atiriri ndongeriganirwo nginya kambuni iria ciaraga atumia acio ri nyorata mamba gwikate ndongeriganirwo ni ukora kwe kambuni yaraga andu acio kama yaraga andu muthemba uriku matithia kwarithia andu raini makarithio raini yo ifu agacagura yes mwanyita uri koguo ni wagirwo gukorwo na namba teyo ya emergency ati muiretu tocio kone amuhurire ri ni angiahinguriirwo riu angiahotia guthie kuria muka amwirage nyumba thii tiga ni muiretu ri ngiaraja ta imagine riu ni 11 mutumia okira hindira ciana nacio irathie thukuru niguo araririkana ona ni akona gathuri murarwira ki wina namba ya muiretu niki murorania na ni ngukwira atiri ni kaba riu kumagia hau kiuria ni atiriri ona tiga ona mbere ni kuria we ungikoma ati ukimenyaga danger na ni uramenya ati no nigetha nyingire no nginya uri hingurira ni bare ndungihotana ona nduwe kiuria kiu ndu ndungihotana ona nduwe wega biu ndungihotana andu akunjira ati njoe namba ya muiritu oya namba ya muiritu kari agwika ati akiri emergency oya namba chukua nini kari gani ungihurura uja ni mikoro ngiwa urahurwo gika atia nigetha ndikoe namba ya muiritu wakona namba ya muiritu thimu-ini yakwa namba ya muiritu ikoragwo injaga muno nigetha riri ona ukahuraga rimwe kuria kana mukagwe nyumba
mutraki nä njega ugatwona ciana ukwendaga kugeithia icio ukamuria na madamu ako akwira hai alitoka vile ulitoka basi yeah unajua uko na kanyoni mseba gani of course ukamenya no utida hau ni amawira macio ya kuiga gwaku wega tari mundu ucio ndangiararire nja na ona ngikira ngiuria atiriri maundu mangi andu mathira makimemerekia guku mangi because their own weaknesses yes in fact mundu wothe wi gwaku wagukorwo na namba ciake aikoni ari thimu ne gwaku uturanire nginya muiritu wa wira wagukorwo na namba ciake njikara itari nayo ni gutira makandi ona tutiuka wina ukanduri kiria tukuga ni atiriri ithuĩ ni twatara arume omenya uri ukamiona we umione namba tinie taiga ni mansa imoni ndira na namba iyo tondu ni guthukaga ni ukuhingiririo njoke na gatari itheru na mutumia twende toro na ugikorwo ringi haria uikara ti handu ngiuga ati nyumba uguka wihingurire yes na ndi ukuringirwo ha hau ukuringirwo hau ni anake maguthece kahiu ka mbaru ni undu wa mwondo ucio waku wi toro kaba woe namba umuhurire umuria atiriri we nyumba onawe zamugwanja onawe we nyumba niko madamu we nyumba yuko taba uka uhingurire kuja ufungulie kwanza kana utaongea acio no amatara wega itari hau atiriri wina nginya namba cia your neighbors na namba cia arataku matangiguteithia anytime hindi ra wi handu ta hau matingiguteithia tondu na neighbor yakwa ndimuhurira kumwira hingurire ati ukimuhurira ati hingurira nyingire gwaku tondu gwakwa mama ngwica ya thimu yake ndaraigua ikirira icio ni ngano cia muthemba uriku ona ugiuka gwe ngano ta icio itagi kuhingurira ndi ukuria ati nduri nginya namba ya mundu ngi nyumba iyo ngiraire mundu ngina no muiretu na nona twana twitu ni tunini kuria nduri namba ya muiretu ndiragikana ya thimu-ini ndiu ni hindi ungireka nayo riu thaici riu you be doing with it how andu aria maikaraga gwaku you are the king yes they are under you nginya muiretu ucio wa wira rungu rwaku korwo na namba yake yes nigetha naigua maundu mamwe ukamuria naigua kurukuru na au tauma nimesikia kitu imegonga hapo nje, hebu toka uangalie. Ukimahuru ni akore hau Ndio korona na bag. Ndio korona na bag. Yes. Na ringi we hari aragikoma ni hakuhi na murango ucio wanja. Ona riri. Tingo ciothe ukihurira your wife. Akorwa ati ni igua thimu. Aca. Niki araga kumeigua niki kiu nikio kindu kia ndenda kumenya. Atumia me maundu na no igua agikwira ati ona thimu haria kuigite ri ona ni riganire. Amutigire bagi ni. Amutigire bagi na silent. Ni riganire. Tondu maima mucemanio we okire munogu. Ethambe igirira. Ndari arahota gukira kuma hindi yo. Ahurio ni gatoro. Nigenda ngwira ciuri imwe ungiuria mukagu ri. Umuria ati ukwaga kuigua thimu nikiri. Ciahota kurehe bare ngi ukuhotwo. We. Riu we ukuhotwo. Ero we tha thitari. Ugukorwo kiuga sorry. Na no kweteithia ukomeja. No uga sorry. Na no ukuga sorry. We. Handu ha sorry ri. Reke korona namba ya mwiritu wa wira. Riti ondu ungi. Ni ari toguo. Toguo kugituika gutire thimu ingi. Ndukuri andu makorwo nginya na mathimu maria makorwo mahana kiria. Makorwo mahana itagwo atia nyamu ira yaku ya guoko. No hard set. Hard set teno cia nyumba. Teno iguku. Kwe andu makorwo nayo. Na agacoka agekira riu toni iri aramenya atiriri. Utemuroke ukega gukira nyumba. No nginya mugire tondu yugaga mbu. Ugo ni gweriraga. Uthio horo ta gukira.
Iyo ni solution ni riu. No riu utakinyite kou ri. Korona namba ya mama ucio ngi. Uyo madam mwingine kwa na ena namba yake. Tondu rucio rutio iyo. Hata ukakuhonokia. Hata ukakuhonokia wambeirwo mitego hau ni your wife. Akohonokie. Amelite ni ngare kaikare hau kindu ndagika 5. Akara wa mura na ndagika 2 akuhingurira. Ukaoya mwire to akuhingurira. Mikoya kamwe ona ni ingira. Ona nĩ akatia. Ona nĩ akorwo atonya. Asante sana.